Rungu rwa tabarĩra ya wezesha Kirinyaga, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo ikihura njeki ikundi cia arĩmi a thamaki na kũmahe maratathi ma kwara ndemu-inĩ cia thamaki irio cia mĩeri 6 na igũrũ rĩa mothe kũmahe mathomo ma kũramata thamaki ici. Agĩthũrima thoko ĩno, gavana wa Kirinyaga WAIGURU augĩte thirikari yake ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwarahũra ũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ ĩno gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magĩa na mbeca mĩhuko-inĩ yao. The project aims at empowering the beneficiaries to make at least 1,000 shillings per day. WAIGURU ongereire atĩ thoko ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi ya kwendia thamaki ciao kaunti-inĩ ya Kirinyaga hamwe na nja wa kaunti ĩno. We have so far been able to disburse 344.3 million with Kenya shillings 225.3 million supporting 619 groups in those value chains, and 119 million went to support producer organizations in dairy, avocado, tomato and poultry. Mwena-inĩ wake Minister wa Urimi Ndagĩtarĩ John Gachara augĩte thoko ĩno nĩ kũgathĩkwo macini cia kĩrĩu kũrĩa arĩmi marigaga thamaki ciao o ũndũ ũmwe na kũrĩa thamaki irĩharagio mbere ya ciendetio. Thaiti ici nĩ tũkũmahe indo cia gũkuaga thamaki kuma mĩgũnda-inĩ yao. Mĩhuko ĩyo nĩ ĩkoragwo na barafu nĩgetha ĩkahota gũkinya haha. Yakinya gũkũ nĩ marĩhotaga kũmĩruta indo cia thĩiniĩ na kũmĩharĩria nĩgetha imwe no yenderio gũkũ, andũ nĩ marĩũkaga haha kũrĩra ho, na ĩngĩ nĩ ĩrĩtwaragwo Nairobi kwenderia thoko-inĩ tofauti. Felista Wandia nĩ mũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ ĩno na nĩ atũgĩrĩtie kũhingũrwo gwa thoko ĩno, akiuga hau kabere marataraga hathara mangĩkendia thamaki ciao, no rĩu thoko ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria guoka nĩ wendia wa thamaki ciao. Mahinda marĩa makinya ma kũgetha nĩ tũkoragwo na mathĩna ngũrani ta ma kwaga kũmenya sizes, na koguo ũgetwo rĩngĩ nĩ mũndũ experienced no ũhoro wa gũthima thamaki icio rĩngĩ enda 300 grams 300, na niĩ tondũ ndina knowledge njiganu kana rĩngĩ ona feedings tiga rĩu tũraheirwo nĩ kaunti irio gako rĩngĩ ĩrakinya 200 kana thĩ ya 200 grams. Josephine Wangui kuma gĩkundi-inĩ kĩa arĩmi a thamaki ya Karĩti mwena wa Ndia augĩte gwakwo gwa thoko ĩno nĩ gũkũnyita itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ kaunti-inĩ ĩno, gũkũ magĩtũgĩria gavana WAIGURU nĩ ũrĩa akoretwo akĩnyitĩra arĩmi a thamaki. Kĩndũ kĩrĩa tũrakenio mũno makĩria na tunashukuru sana gavana witũ Madam WAIGURU nĩ ũndũ wa gũtũrehera uteithio, reke tuge harĩ arĩmi a thamaki. Ũũ nĩguo uteithio ũrĩa mũnene thĩinĩ wa Kirinyaga County twambĩte kuona kũrĩ thirikari harĩ morĩmi mothe twanarĩma. Ũrĩmi ũyũ wa thamaki nĩguo tuonete nĩ wagĩa na breakthrough, tondũ rĩu nĩ tũrĩrĩmaga thamaki na hinya na nĩ tũrĩrĩmaga thamaki tũkĩmenyaga kwĩna thoko, na rĩu gũtuĩka tũrĩrĩmaga thamaki citũ tũgatwara hau tũkona mbeca citũ ciĩ hamwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.